Mahinda kwa mahinda arĩmi aingĩ matigunĩkaga ũrĩa matanyaga na magetha ma maciaro mao ma mĩgũnda, makĩria kumana na thogora wa thĩ ũrĩa kaingĩ ũthũkagio nĩ mburũka iria magũragĩra ta rũhiũ rũtuĩku. No ona gũkĩrĩ ũguo, arĩmi mahinyĩrĩirio mathugunde ũrĩa mangĩongerera riri wa maciaro maya ma mĩgũnda itemi-inĩ rĩa kuongerera baita ĩrĩa monaga. Wona akorwo tũtigwĩka validation tũtigacenjia, tũgũtũrwo harĩa tũgakama iria rĩmwe tũgaita. Ndaririkana 2019 December iria rĩarĩ 17 shillings, na tondũ rĩarĩ 17 shillings kũrĩa supermarket iria rĩarĩ o ciringi o harĩa tũgũraga 50 60. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nũ warĩaga mbeca ici ciarĩ haha gatagatĩ-inĩ? Na nĩ ngũkwĩra nũ. Mũndũ ũrĩa warĩaga mbeca icio nĩ processor, nĩ mũndũ ũrĩa warĩ na macini ta ici cianyu. Rĩu koguo inyuĩ mwĩbangĩte wega, mbia icio cianyu gũtirĩ hĩndĩ ikarĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Atongoria matiganĩte maugĩte na njĩra ĩno nĩmekũhota gũthondeka mĩeke ya mawĩra hamwe na gũcindana thoko-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Kuona tuga no nginya tuongerere value nigetha tuone ciringi ingire mũhuko-inĩ wa mũrĩmi, kuona kĩganda gĩkĩ kĩ haha Karau atĩ rĩu iria ritũ tũrĩkagĩra haha. Atongoria marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Ol Kalou hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtambo mwerũ wa ndĩri ya iria ya Ol Kalou, igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ Gavana Francis Kimemia. Ũguo no mũhote kũ imagine iria macini ĩkũhota gũthĩa 5000 liters per hour. 5000 liters per hour nĩ wĩra mwega mũno na kuongerera value njega mũno kũrĩ iria ritũ. Mũtambo ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 120 ũgũkorwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria kuoha iria rĩa mbagiti na ũguo gũteithĩrĩria arĩmi kuona baida makĩria. Tũngĩkinya nao hau rĩu nyingĩ tũhote kũruta iria rĩu rĩa UHC lita 100,000 nacio ici ingĩenda gweta 5,000 gũkũ igĩthĩo gũkũ tũgĩkorwo tũthiĩte nyingĩ ikinya rĩngĩ makĩria, tondũ iria rĩu no rĩthiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa East Africa. Kimemia nĩagathĩrĩirie ndĩri ĩno nĩ kwanjĩrĩria tabarĩra ĩno, akiuga nĩ ũndũ ũratwarana na cioneki na ciĩranĩro ciake iria eranĩire rĩrĩa athurirwo ta gavana wa Nyandarua. Ahinyĩrĩirie bata wa arĩmi a iria gũtigĩrĩra ona mahiũ mao nĩmaheo njanjo cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ mao itemi-inĩ rĩa gũciga irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na oho gũcihe irio iria ciagĩrĩire nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa iria. Tũkũheana vaccination ya foot and mouth na skin, na lumpy skin, mũrimũ wa lumpy skin. Tũraheanire njanjo icio free of charge. Tũretha mbeca milioni 27 county ng'ima ng'ombe 400,000, gũtirĩ mũndũ ũrarĩhire ona ndururu, tũrachargire ciothe. Mkulima akinunua ng'ombe yake, hii ng'ombe iko na usalama, kwa sababu hiyo ndio jukumu letu ya kuhakikisha hii mifugo imechungwa, na sisi kama walinda usalama, hiyo ndio tuko hapa kuangalia ya kwamba hawezi wanatusumbua, hawako katikati mwetu. Kwa ihinda rĩrĩ, ndĩri ĩno ĩramũkĩra makĩria ma lita 70,000 cia iria ĩkĩgũrĩra arĩmi na ciringi 38 harĩ o lita ya iria, na ũguo ĩkahota gũcindana na kambuni ingĩ iria ciĩ sekta-inĩ ĩno ya iria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.